Negena ndakora ndeto hihi cingihana ta ikumakia mundu kana bururi na ciraria uhoro wa ugwati ugumeire bururi wa Kenya kana thu iria itung'etheire. Mundu ria uheanite ndeto ici ti mundu ungikirirwo nganja kana uhoro wake woyo no uhoro wa muhuthia ni amu uyu no ukoragwo kuite thiri ciothe cia bururi wa Kenya. Ndiraria uhoro wa munene wa mbuto ya ugaceru bururi-ini Nurdin Haji uria huritwo mbica haha karatathi-ini gaka ka mbere agitariria maundu ma kuguoyohia ona ningi maria megutuma tukorwo tugiciria keri iguru ria ugitiri witu wa bururi. Nurdin Haji arari mbere ya kamiti ya mbunge egie ugitiri wa kibiraru na maundu ma nanja ya bururi. Arathiite mbere ya kamiti iyo niguo akorwo agitetera kigina gia ciringi bilioni 51 na milioni 450 iria ruhonge rwake rurendekithia makorwo makigairwo thiini wa bajeti ya mwaka uyu. Na ni thiini wa gikaro giki Haji arakorirwo akihithuria maundu megie ikundi cia wikinayo ria ikoretwo ikiingira guku bururi-ini ikagagia andu ona ningi ikahuthira bururi ta gitumiro gia gutabania thariko mabururi-ini mangi. Na Haji mbere ya kamiti ino ni arakorirwo akihithuria maundu maya nginyagia ambunge maraigwa ona ota magia na njiriri na ona kahinda kamwe mubunge wa kuria Kajiado ya gatagati ugwetwo Elijah Memusi ni aramuririe niki gigutuma ukorwo kihithuria uhoro wa thiri uguo waya gutuma bururi ukorwo ukiigwo ugwati-ini. No Haji agicokia arakorirwo akiuga atiriri tutingithie na mbere na guthiururukaga kana kugerera ngiririba-ini, rekei tutige kuhenia a Kenya ni ihinda bururi ukorwo ukimenya uma. Araugire marabatara kigina giki kia mabilioni ma mbeca niguo bururi uhote gukorwo ukigwatira matharaita ma kiriu ma gukorwo uking'athanira na ikundi icio cia wikinai. Na ndumiriri-ini yake Haji arakorirwo akiuga mabururi maria mothe mahakanite na bururi wa Kenya otiga muhaka wa bururi wa Kenya na Tanzania makoretwo makihuthika ni ikundi cia wikinai magitonya guku bururi-ini. Neke twambie na muhaka wa Kenya na Ethiopia. Kuri na gikundi gitagwo Oromo Liberation Army na giki ni gikoretwo gikiingira rugongo rwa bururi na gutabania thariko cia wikinai kuma mwena ucio. Ni ukuririkana mweri-ini wa iri kuri na thariko ya tabanirio kundu gwitagwo Tondonyan guku ni Turukana na gukiuragwo makumi ma andu gutiri ithabu riri arutwo wega, no ngatheti ino yandikite ati kwihoketwo ati thariko iyo yari masaka ni ta kuga ni njuragano kimumu na nginyagia umuthi kuri andu matari mamenyeka kuria mari. Muhaka wa Kenya na Sudan ri guku nakuo nikuo matharaita manini maria marahuthika gwika wikinai makoretwo makiingiririo. Haya nakuo kuria thiini wa rugongo rwa bururi mbuto ya Al-Shabab igatuika ni hotete gukorwo itonyeire muhaka wa Kenya na Sumari na igakorwo igika ciiko cia wikinai guku bururi-ini. Mwambiririo wa mweri uyu maobitha aitu atano a borithi ni marathirwo na makiuragwo ni Al-Shabab kuria mutito-ini wa Boni kaunti-ini ya Lamu na thariko ino yokire o thiko ithatu tu thutha wa aruti wira angi a Kware gukorwo moragitwo ni Al-Shabab kuria mwena wa Mandera. Mweri-ini wa iri ni tukuririkana ni kwari na maobitha a cifo makorirwo makinyitwo migwate ni Al-Shabab kuria Mandera. Na kuo mweri-ini wa etatu ni kuri na mbuto ya itoi cia kinya 100 cia Al-Shabab ciingirire itora-ini ria Mangai guku ni Lamu na magikorwo makiagagia aikari na njira nene muno. Kuri Uganda kwina mbuto ya Kalamajong onayo ni ratuika ni koretwo igitabania na ikihariria thariko ciayo kuma rugongo rwa Rift Valley guku bururi-ini. Na gukiriguo Haji aragithaitha muno a bunge aya aramera itikira ikuhitukia bajeti ino na nigetha tuhote gwithaya wega na gwitiria mogwati maria magumeire bururi witu. Ona kuri uguo ndanakorwo akiurio ciuria ciegemaine na maria mbuto ino ikoretwo igikuruhanio namo. Ni ukuririkana uria wari minister ugwitwo Justin Bidan Muturi ni akuruhanirie ruhonge rwa NIS na ciiko cia unyitani migwate iria irakoretwo ikioneka bururi-ini, no ambunge matinakorwo makimuria kiuria kiu na oho matinakorwo makimuria ciige gukorwo ati bururi wa Kenya ni ukoretwo ugikuruhana na mabururi turigainie. Tari bururi wa Kenya ni ukoretwo ukiorotwo ukirwo ndukoretwo ugitwarithia na mbere miario igie mbarerera ri bururi-ini wa DR Congo ona ninge ngwataniro yayo na bururi wa Sudan. Nginyie hau icio tuingire karatathi-ini ga Shesheni hakuhe nawe.